gucokereria kwa waki wa barabara iyo gutuire gwetereirwo ni muingi na uthethuki munene kuona ni makoretwo na ihinda iritu kumiria irio kuma migunda-ini na uguo gucungirira hathara yumanite na ngarama nene bara no turakirwo haha ni turona ni njega ni ragiriria maundu maitu na ni turenda ukorwo bara iyo njega na toni nyendagi maguta ni getha nyendi maguta piyo nduthiti gucoka guthuka no hoeritana irike ona ihenya irari na marima maingi muno na no twende mathikathiku ithuo riu urimi no twende muno tondu riu ni ugukorwo iguru ni irio iria tugukorwo tukihanda na magetha maitu ni magukorwo makiumira especially no tuonete maira ithuo njamba njithi riu barabara o ino itura riri ni rirakura tondu na migunda no ikugia goro mwanya na gukorwo ati mbeu njithi ni monete mawira aikari riu maugite migendere ni ikuhutha na njira nene guku riu makiuria thirikari gutigirira ati tabarira iyo iri na mbeca cia kuigana niguo ndikae kurugama ringi tukenete muno ni bara ino gwikirwo rami kurora anene aitu no maratwikira maundu tutiamacagurire buri riu tugucoka tukorwo twina gikeno kinene muno tondu barabara ndituticoka guthukirwo ni nduthi citu uria irathukathukaga barabara irari na marima maingi mundu arageraga na nduthi ukiambata ni turikire ni tirie na ti riu tutigucoka gukorwo na mathina ta mau o kuu kinangobu icigo cia barabara ya kilomita 34 yaturaga guthii gathara ni cirikitie gwikirwo rami na kugarura mbica ya itura riu ona gutuika aikari ni marandurite kurikio gwa barabara ingi ciri rungu rwa kandarathi iyo na iria yarugoririo ni President William Ruto mwaka muthiru tukoretwo na mahinda maritu muno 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 makiria muno kumiria iria riu ngari igoka igakwa mabara iria riothe no rithukiire bara riothe riga no riitirwo koguo kona nginya murimi ni arakua ngoro ni tondu ona riria agire gutwara iria ndanona mushara ona wa guthomithia ciana koguo ona ciana igakorwo iri na thina cukuru itiguthie guthoma matura-ini maria barabara itekiritwo rami muingi ugete no urathinika kumana na barabara guthuka na uguo kuhotomia urimi ariguo mehokaga kuona uboco riu ni tukore utekumenya ati ni atia guthiite tondu ona ithui ta raia ni turabatara tukorwo twina mundu uratuhe na uratumenyithia tukinyite haha njira ino ikanjiriria ihinda rina na ni kii gitumi kiarugame riu ithui tuikaraga uguo tutari andu turamenya ni kii njira irugamite itekuthondekwo uguo ri turakiria thirikari njira iria ciothe cianjiririe ndeke cianjiririe na tuone ati kweri twereirwo kindu gigukinyanira uria kiagiriire gucokereria kwa waki wa barabara ino ni ihumuka inene kuri aikari a itura riri guku riu mari na ritana kuri thirikari gutigirira ati waki ucio ndunarugama ringi ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure